Ati mnasemaje? Hebu nione tutam tutam. Kaunti-inĩ ya Nyamira nĩkuo ũnene wothe wa bũrũri watinda ũmũthĩ. President agĩkinyĩra na kuonania ũhoti wake ta mũtongoria wa bũrũri akiuga aikia ritho ndarona mũndũ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa kũhĩtahĩtana nake ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. President nĩ arutĩire mwena wa mũng'ethanĩro mũkana akiuga makoretwo makĩmũikia twara maitho no atĩ matimũĩ wega nĩ mekũmũmenya akiuga we ti mũndũ wa kũguoyohio mambe marĩe maiyũrie nyama mũkuha mĩario ĩrĩa yonekete kwerekerio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩga kũruta mũkana wa bũrũri gũthũka atongoria mũng'ethanĩro mangĩonio ruo nĩ thirikari. If Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. William Ruto, you are playing with fire. Aroiga mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda oro yothe ya bũrũri na bara wega ndarona mũndũ wĩna kĩoneki akiuga ũteti wao nĩ ũteti wa maheni na wa kũgayũkania Kenya. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, agenda ama mumesikia agenda yao? Ruto aroiga arambĩte kũgariũrana na mathĩna marĩa marang'etheire bũrũri kuona ũrarorete gũthinĩkana harĩ ũtonga na ũthii wa na mbere no rĩu aroiga ena mbeca nyingĩ cia kũruta mawĩra marĩa mothe a Kenya makoretwo magĩtia kuma mabarabara thoko na mathibitarĩ. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia ya kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nĩorotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ ũndũ moĩ tiga oro inegene na ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ kũhorera moni ũrĩa wĩra ũrutagwo. Na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu saizi yangu kwa hiyo group? Aroiga mũng'ethanĩro kĩrĩa ũtakĩrio no ũkabira na ũteti wa kũmũthinĩkania akiuga Kenya nĩ moĩ wega nũ wĩna kĩoneki kĩa bũrũri na nĩo makamũrania ngano na thawani mwaka wa 2027. Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui Masugo. Nĩamereire tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere na akĩrĩkĩrĩria mũcemanio wa ũmũthĩ ainũkire na gĩkabu kĩiyũire mwĩhoko wa atĩ riũa rĩgĩcoka ngo-inĩ mwaka wa 2027 nĩ makamũkuatha mamũthure kũinĩkĩrĩria wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta athamake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.